anaitwa Muigai wa Njoroge. Haya. Asante sana my friend. Mimi naitwa Muigai wa Njoroge, na kwa sababu niko nyumbani utaniruhusu niongee na watu wangu kwa lugha yangu ya mama. Ndio naomba ruhusa. Agaita hanyu. Oyago kwa voto tiriole. Shokia thutha ngaithia mo. Na rĩngĩ. Na rĩa gatatũ. Kabisa niĩ ndaugire ngũtũra njaragia ma. Tondũ gũtirĩ mũndũ wakua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ atĩ no gũkua arakua. Nĩguo nyũmba itũ twaciarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha tũrere ciana kuo, tũtongere kuo, tũthomithĩrie kuo, tũtagũciarwo gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa kũndũ kũraya. Nĩguo mũndũ nĩakorwo kwa nyina-rĩ akanaga nginya nyina. Nĩguo na nĩtũhoteire thamaki-inĩ wa Uhuru mũno, nĩkĩo tũranegena tondũ mũndũ angĩkũhĩtia ona gũkũraga no akũrage. Nĩguo nyũmba itũ mũndũ atanagũrĩra mwana nguo cia cukuru ambaga kũmũgũrĩra irio, atanamũrĩra cukuru ambaga kũmũgũrĩra irio. Nĩguo mũndũ angĩhutia nda yaku ona gũkua nĩegwĩtĩkĩra ũkue. Nĩguo nĩmahutĩtie nda citũ, mũndũ hutĩtie nda guoko igũrũ, mũndũ ndakahutĩtie guoko igũrũ. Ngwenda kuga ũũ, hĩndĩ ya bũrũri ũyũ witũ waheirwo wĩyathi na wahuririo nĩ mũthuri mũnene na wa Gatũndũ, agĩcaria baba wake mũndũ gĩkĩ kĩratũgia, na agĩcaria ithe wa Gacũgũma, magĩtuĩka arĩiya mbere makĩrĩa Kenya tautau. Nĩkĩo mĩgũnda yothe mĩnene nĩ yao, wĩra wothe mwega nĩ wao, gĩthomo gĩothe kĩega nĩ kĩao. Mahĩtia marĩa manene atĩ mathiũrĩre marĩ atatũ athuri acio maciarire ciana ngoroku kũmakĩra, na nĩcio iratũthumbũra mũthenya wa ũmũthĩ. O nginya rĩrĩa tũkamenya ũrĩa tũgwĩka, tũmenye bũrũri ũyũ witũ ti wa bamĩrĩ ithatũ. Mũndũ amenya kĩhoto gĩake gũciarĩrwo Kenya nĩ gũkorwo wĩ Mũkenya, ũbatiĩ gũtongera Kenya na ũteithĩkĩre Kenya. Tũtikwenda andũ a gũteithio tu, tũkwenda andũ mangĩtũkuo na ithuĩ, tondũ mũtongoria abatiĩ gũkorwo mbere, acemanie na thĩna ũrĩa ũragiria andũ ake, no ti thutha ameroragĩre. Gũtirĩ mũtumia wothe matanĩti gũcera, othe marĩ gũciara, na nĩkuo rĩu twaciarĩirwo mwana wa mũthĩni. Mũndũ wanararĩra arie cira wa ng'aragu, mũndũ wanaingatwo cukuru acire cira wa bithi. Nĩguo no ti mũndũ ũtarĩ mbei ya mũgate. Nĩtwahĩtirie nĩ gũtũma mũndũ mũhũnu riko akarugĩre andũ ahũtu. Thĩna witũ nĩ mũtu na nĩkĩo mataratwĩciria. Thĩna witũ nĩ kĩĩ? Nyonia na mũndũ thĩna waku nĩ kĩĩ? Nĩ mũtu. Ateng'wo amo na mwahutia nda ya mũthĩni. Nĩ mũtu. Ukoroku wanyu. Wanasema shida yao ni unga, na sababu najua utaingia huko na Mungu atakupeleka mbele. Ukitaka tufaulu sisi kama wana UDA, tuangalie tupo sawa watu, si ndio? Tondũ mũndũ mũhũtu nĩathekaga, na mũndũ mũhũtu ndaiguaga. Nĩguo ndukanatũhũtie, usituachilie tupata njaa. Sisi tukipata chakula tushibe, tutafanya kazi. Asante sana.